Thengiũ mũno twacokereria tũrathiĩ na mbere kũgarũrũka na tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ gũkũ thĩinĩ wa studio na tũragĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na to ũgima wa mwĩrĩ nĩ ciĩgiĩ ũhoro wa rĩa ndacũ kana mathĩna marĩa magũmagĩra arũme na atumia ũgakorwo rĩrĩa wathũkũma wacoka mũciĩ hwainĩ mwarĩa saba wacoka mwehingĩra kanyũmba karĩa ka meciria wagĩkora kũu gũthũkire o kĩroko. Na rĩu rĩ ndagĩtarĩ rĩ twakorwo twarĩrĩria ũhoro wa arume na ngwĩra gũtuĩkaga atumia mwĩchochaga na gũkũ barabara ĩ atĩ mũkoragwo mwĩ sawa na tũrie ona inyuĩ no mwĩkorwo na thĩna kana atumia nao no magĩkoragwo na thĩna. Mũtumia wa mbere angĩmenya atĩa atĩ rĩu ena thĩna wa ndeto ĩno? Wa mbere mũtumia nĩ agaga hamu, akaga hamu na ũgakora ndarenda maũndũ maya ona hanini ona rĩrĩa mathiĩ ũrĩrĩ na to thikũ ĩmwe nĩgetha amenye ndarĩ na hamu ĩyo. Mũthenya ũmwe no akorwo tu auma ũguo nĩ mundi. Ĩĩ nĩ mundi atarĩ. Nĩ athiĩ thikũ ya mbere, nĩ athiĩ thikũ ya kerĩ na nĩ athiĩ thikũ ya gatatũ rĩ, na mũthuri e haha na nĩ arenda na mũtumia nĩ aremirwo nĩ ekũmenya thĩna waku arĩa ndacũĩ wĩ thĩ. Yes. Rĩu rĩ ehe, signs tiga rĩu atĩ kuga atĩ ndaigua atĩ okay ona ti signs causes rĩ kana indo iria cingĩcũngĩrĩria mũtumia aigue ndarenda maũndũ maya. Gwĩ kĩndũ twĩtaga infections. Infections ici nĩ ta PID, kĩndũ twĩtaga pelvic inflammatory diseases. Ũgakora from sexually transmitted infections rĩ, kwĩ thĩna ũcio nĩ watigirwo mwĩrĩ, ũkĩambata ũgĩthiĩ njĩra ya ciĩga-inĩ cia ũciari, ũgĩ spread pus, kũrĩa uterus ĩkoragwo, fallopian tubes kũrĩa ikoragwo, ũgakora nĩ araigua ruo mũno during sexual intercourse, koguo agate hamu ĩyo na akaigua ndarenda biũ, ndarenda biũ na hanini. Ĩyo nĩ ĩmwe nĩ infections. Ũndũ wa Wamĩta PID? PID, pelvic inflammatory diseases. Ĩrehagwo nĩ kĩndũ twĩtaga chlamydia. Ũgakora mũtumia ena discharge ya yellow ĩrauma na nĩ ĩrauma ĩ nyingĩ mũno na rĩrĩa aga gũ seek treatment agakorwo thĩna ũcio ũkĩongerereka na agathiĩ agate nginya hamu tondũ ndarenda nginya mũthuri amũkuhĩrĩrie nĩ ũrĩa ahana. Wa kerĩ, Ĩyo chlamydia nĩ ndwĩ rĩu? Chlamydia nĩ bacteria ĩrĩa ĩrehaga kĩndũ twĩtaga pelvic inflammatory diseases. Yes, na ĩrehagwo nĩ sexually transmitted infections. Ake ndikũgĩta waganu ĩne. Koguo no akorwo ĩrutĩtwo either we gũthiĩ na nja kana mũthuri wake kũmũrehera tiguo? Yes, akareherwo nĩ mũthuri kana no akorwo athiĩte na nja we mwenyewe. Ya wamĩta chlamydia ĩkarehe PID. PID. Na nĩyo wauga signs ciayo nĩ Gũturwo nĩ pelvis mũno, gũturwo nĩ nda ya thĩ na mũgongo. Ũkaigua na discharge, ũgakora wĩna gĩko kĩrauma na mũno mũno gĩkoragwo gĩ kĩa yellow kana cream white. Nĩ kĩnungaga? Nĩ kĩnungaga mũno. Koguo rĩu ndeto yakinya hau agatuĩka ndenda nginya gũkuhĩrĩrio. Yes. Arabu onaho noho mũthuri ateagĩra nginya hamu yake ũgakora nginya onake na hinya wa ũndũrũme nĩ wathiĩ tondũ ndarenda nginya mũtumia ũcio ona hanini. Na twĩ hau ha okay ndienda kwĩta mũnungo ĩ no ngwĩciria hatikĩrĩ na rĩtwa rĩngĩ. Aha. Tuge rĩ he mũtumia rĩ kana he mũndũrũme rĩ mũtumia he mũnungo ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo naguo kana ndagĩrĩirwo gũkorwo na mũnungo? Ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũnungo ona hanini. No rĩu gĩko kĩu gĩkoragwo gĩkĩnunga ta thamaki ng'andu. Gĩkoragwo gĩkĩnunga ta thamaki tũmĩtaga fish odor. Hau ti hega. Ti hega ona hanini. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkuhĩrĩria handũ. Ona angĩkorwo thamaki yenyewe na nĩ ũrĩire na ĩ njega nĩ ũcokaga gũka mũnungo kau ti kega. Rĩu yaganda rĩ, no ũkaigua ndeto ĩyo nĩ yarehe kĩrĩa. Ti hega ona hanini. Na nĩ ma gũtirĩ mũndũ ũngĩenda handũ hau agĩkuhĩrĩrio. Anyway, rĩu rĩ, ĩyo wamĩta PID. PID. Ehe, nĩ causes ingĩrĩkũ kana nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩkũ gĩkoragwo gĩgĩcũngĩrĩria? Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩcũngĩrĩria thĩna wa kũgĩa gũkorwo na hinya wa sexual performance nĩ ĩrathiĩ thĩ nĩ kĩndũ twĩtaga family planning. Ti family planning ciothe favorable. Actually nyingĩ ciacio like 98% of them nĩ irehaga mathĩna macio. Ta rĩu ta nĩkĩ nĩ kũgwetete cindano sijui ya mĩeri ĩtatũ ndinamenya ũrĩa ũmĩtire. Cindano ya mĩeri 3 ĩtagwo depo. Ĩyo nĩ ĩrehaga mũno mũno mathĩna ma libido gũthiĩ thĩ harĩ mũtumia. Yes. Ĩtigaga nĩ yacokia maũndũ maya thĩ. Maya mothe thĩ. Nĩkĩo mũndũ mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũseek advice atanahũthĩra family planning, ndagagĩthũkie mũciĩ. Na rĩu rĩ, by the way, korwo no njũrie na njĩra nyandandũku hanini rĩ, na tondũ ndaigua nginya rĩu thikũ ici atumia nĩ matheceria tũirĩtu twao cindano icio rĩ, kũu nĩ gũkorwo nĩ no icũngĩrĩrie mũirĩtu, mwana ũcio wa mũirĩtu atĩ akinya nĩ arabatara gũkorwo na family, akorwo ndarĩ mwĩrĩ ndũrehũra. Ĩĩ, nĩ ĩrehaga infertility. Nĩ ĩcenjagia ĩgatũma nginya mũtumia akagĩa na infertility to low libido. Nĩ ĩrĩ other complications. Ĩka imbalance hormones mwĩrĩ wa mũtumia ũcio nginya agatuĩka ndangĩhota nginya kũgĩa mwana. Ovulation yake ndĩraoka, ũguo hatirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũgĩa mwana ũtarĩ na ovulation. Rĩu wakorwo ũkĩgweta icio mĩthemba ya family planning, na nĩ ĩrĩkũ ingĩ cingĩkorwo igĩcũngĩrĩria mathĩna maya? Kũrĩ ĩngĩ twĩtaga implant. IUCD bado. IUCD nĩ coil. Aingĩ mamĩtaga coil. Ĩgĩtwo coil, rĩu rĩ, hũthĩra ciugo icio rũciũ nĩcio tũkũmenya. Ĩĩ, nĩ mamĩkĩraga ya mĩaka 5 na kũrĩ ĩkĩragwo ya mĩaka 10. Rĩu rĩrĩa wĩna objective Nĩ cuma, by the way, reke njurie atĩ nĩ cuma, cuma Nĩ kana? cuma na nĩ kũrĩ ya plastic. Rĩrĩa wakorwo na object ĩyo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Okay. Ĩkagĩrwo atĩ, okay, ĩrutaga wĩra atĩa twambĩrĩrie hau, kana ĩkagĩrwo kũ na Ĩkagĩrwo uterus-inĩ, nyũngũ ya mwana, na ĩkoragwo ĩhana T. Ĩkoragwo ĩhana T, ĩtagwo, kũrĩ ingĩ ciĩtagwo copper T. Ũndũ ĩraingĩra mũkiha-inĩ mwena ũmwe, fallopian tube, na mwena ũyũ ũngĩ tube-inĩ ĩno ĩngĩ, na gaka karũgamĩte gagaikara uterus-inĩ, yani nyũngũ-inĩ rĩu ya mwana, hau mwana aikaraga, ĩka block sperms citigathiĩ tube-inĩ na itigathiĩ tube-inĩ ĩno ĩngĩ. Rĩu hau fertilization ndĩngĩũka, hatirĩ mwana ũngĩciarwo hau hatarĩ na itumbĩ rĩtegũcemania na sperm. Yes. Na mũndũ aigua ruo? Okay, atumia matigua, anga atumia nĩ makoragwo maũndũ maingĩ mũno ithe arũme tũtamenyaga. Nĩ kũigua ruo hanini ĩgĩkĩrwo, no nĩ ĩthiaga ĩkamenyera mwĩrĩ. Then another thing, nĩ ĩrehaga infection mũno, na rĩrĩa wĩna infection bado hamu ĩyo ĩgathiĩ thĩ. Yes. Cuma ĩ mwĩrĩ rĩ? Okay. Kendige kũrĩrĩria mũno hau ndeto icio ĩ. No hatikĩrĩ o hega. Anyway, nĩ maũndũ ma ndukũ ici. So ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcũngĩrĩria mũtumia akorwo ndaraigua mwĩrĩ wake ũkĩhũra. Yes. Na ehe, tuma mwena-inĩ wa family planning. Nĩ kũrĩ ĩngĩ twĩtaga implant, ĩrĩa ngugaga ĩkĩragwo guoko, ĩgaikara hau mĩaka 5. Rĩu rĩ, okay, ehe. Yekĩrwo guoko, na guoko gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩka ĩgũcũngĩrĩria kĩrĩa? Ĩ transferaga hormones ciayo kuma hau ũguo. Koguo ĩkoragwo na kĩndũ thĩinĩ, implant ĩyo? Ĩ, ĩkoragwo na kĩndũ thĩinĩ, hormones. Rĩrĩa cia transfer rĩu cithiaga cika block sperms citikahĩtũke cervix-inĩ, harĩa mwana agĩrĩirwo, njĩra ya ũciari, citikahĩtũke. Rĩu ndũngĩkorwo na fertilization. No rĩu rĩrĩa hormones icio ciaingĩha mwĩrĩ mũno rĩ, nĩ cituĩkaga rĩu cirageria kũ interact na hormones ciaku we mwenyewe, cigatuĩka nĩ cira imbalance mũno ci ciothe. Na rĩrĩa cia imbalance, angĩkorwo citirĩ normal, then hinya waku wa ũgakorwo ndũrĩ na sexual urge ona hanini. Rĩu aya atumia nĩo njiguaga. Anyway, sawa. Tukiwa tũrĩkĩrĩrie, nĩ ngũkorwo ndagweta kiugo kĩu itanagwetha oro rĩu. Ĩyo nĩ implant. Yes. Ĩrehaga infection atĩa? Ĩrehaga- Oh, ah, okay, ti infection. Wauga rĩu, oh, okay, nĩ wagĩtarĩria ũrĩa ĩrehaga rũrĩ ĩgacoka thĩ. Yes. Okay, ehe. Family planning ingĩ. Family planning ingĩ nĩ ingĩ twĩtaga pills bado. Actually, family planning ciothe rĩ, cirahuciana nĩ thĩna ũkoragwo, ciothe ciwakaga na hormones. Koguo rĩrĩa cia interact na hormones cia mũtumia we mwenyewe, cigatuĩka no cituĩke cikorwo ci nyingĩ kana cikarũa, cigatuĩka yani kĩndũ twĩtaga hormonal imbalance. The moment wakorwo na hormonal imbalance, bado thĩna ũcio ũgakorwo ũgĩũka. He ingĩ ndaigua atĩ arũme matũmwo kwanja ĩ aya aya a Kevo Brayo na ndiramenya ũrĩa maretwo rĩ, matũmwo Friday rĩ, ĩ tondũ ingĩ tũgũthekaga weekend rĩ, atĩ andũ a gũka natuo maragũra Piriton ciĩtagwo A-pills. Ta njĩra atĩrĩrĩ, na ndaigua thikũ ici tũramerio ta gĩtheri. Nĩ tũracũngĩrĩria na tondũ thĩna tũranyua nĩ irĩtu anini rĩ, nĩ tũkorwo tũgĩcũngĩrĩria thĩinĩ in future makorwo na thĩna ũcio wa low libido. Yeah, nĩ tũcũngagĩrĩria mũno. In fact, tũkoragwo twĩ recommended kũhũthĩra less than three times a year. Thikũ ici maranyua weekend. Thikũ ici maranyua o weekend. That means every weekend mũndũ ũcio nĩ arakorwo nĩ arongerera hormones ingĩ mwĩrĩ wake, ona ndareterera nginya iria ingĩ ciambe cithire. So the more ũrongerera hormones nyingĩ mũno, wa mbere, danger nene mũno ĩrarehe infertility. Rĩu hormones, ona tiga kũrehe atĩ mathĩna ma sexual urge gũthiĩ thĩ, rĩu ĩrongerera ĩkarehe nginya andũ acio kũgĩa mwana agakorwo arĩ ũndũ mũritũ mũno in the future. Yes. We korwo ũrĩa ũratũhe mwerekera no akorwo ndĩrenda agũkorwo agĩkũrereria kamera ĩno ĩ ũtarĩrie mũno mũno airĩtu anini na to airĩtu kana atumia arĩa mahũthagĩra, tondũ mũirĩtu ngwĩciria ndimenya kana mũirĩtu nĩ ũtarĩ mũhiku kana nĩ mũndũ wothe ũtarĩ na mũthuri, kana ũkorwo ũkĩmera ũgwati wa kũhũthĩra pills mũno mũno ici mararingwo weekend ta Piriton. Korwo ĩkorwo no ũkorwo ũkĩmatarĩria ũgwati wacio. Airĩtu aya nini mũno mũno, kwanza aya me cukuru, nĩ marahũthĩra ndawa ici mũno na rate nene mũno. Ona research, kũringana na research ĩrĩa twĩkĩte, gũtirĩ ndawa iragũrwo na njĩra nene ta ĩyo, ta icio, kuma makemist-inĩ, especially university, nginya arĩa me primary, harĩa mona njĩra ya gũcionera magacioya. Nĩ dangerous mũno. For example, cina higher content ya hormones ona gũkĩra family planning cia kawaida. Koguo rĩrĩa mũtumia, mũirĩtu ũcio aracinyua o weekend, o weekend, o weekend, cigũkorwo hormonal content mwĩrĩ yao ĩgũkorwo ĩ igũrũ mũno. By the time marakinya hĩndĩ ya kũgĩa ciana, gũgakorwo arĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ hormones cia imbalance na gũtirĩ ndawa nginya ĩngĩcicokia at their normal level place. Wa kerĩ, ona to kũhũthĩra cirakĩhũthĩrwo, tondũ andũ mara, tondũ ciana icio ciratuĩka gũtirĩ protection marahũthĩra nĩgetha gũ prevent pregnancies icio. At the same time, nĩ kũmaanisha level ya infections ĩ igũrũ na level ya STIs ĩ igũrũ mũno, for example gonorrhea na chlamydia. Icio nocio citũmaga mũndũ agathiĩ ũgakora mũtumia block tubes nĩ cia blockire tene. Ta rĩu tuge we nĩ mwana wa mĩaka 16 wagĩa na STI ĩyo, agakinyia mĩaka 25 rĩ, nginya mĩkiha ĩyo ĩgũkorwo ĩblockete in such a way that ndĩkahota kũhingũka. Yes. Na rĩu hau nĩ kuga rĩu we na ciana na family ĩna mũthuri na ciana moranĩrwo hau. Moranĩrwo hau. He ũndũ ũngĩ njigua atumia kana airĩtu makiuga, gũkorwo na irregular periods, na naguo no ũkorwo ũgĩcũngĩrĩria mũndũ nake akorwo na thĩna wa low libido. Irregular periods, most of the time icio itikoragwo, nĩ irehagwo bado nĩ hormones, no gwĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo gĩkĩrehe mathĩna macio, no ũcio ndũngĩcũngĩrĩria atĩ mũndũ gũkorwo na low libido. Yes. Okay, thank you mũno ndagĩtarĩ. Reke twambe tũikĩrie, tũgĩcokerie nĩ ikereka rĩa mũico, na ngwenda gũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna maya rĩ, tũkũmanina atĩa, tondũ tigũgĩeterera ningĩ mũndũ mĩciĩ ĩkĩharagane, mũthuri kana mũthuri ore gwake kana mũtumia akĩingatwo atĩ tondũ ndarehũra. Twacokereria mĩrori, reke twambe tũingĩrie nĩ ikereka rĩa kerĩ, tũcokete ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico, na tũragĩthiĩ na mbere gũkũrigita tũtigĩrĩre atĩ gwaku mũciĩ rĩ, nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩikia mateke wega na mĩgariũrĩre nĩ mĩega, ndũnakorwo ũkĩingatwo wĩ mũtumia kana nawe wĩ mũthuri ũnakorwo ũkĩingĩra mũciĩ thaa 9 cia kĩroko nĩguo ndũkaringaringwo ũrio kũhana atĩa. Anyway, twambe tũikĩrie, tũgũcokereria.